Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kanja ya magavana na wabici ya president na mũnini wake. Itanya-inĩ nĩ arĩ kũgereka harĩa motungata marĩa magĩrĩire guthukĩrwo kaunti makinyĩte ta ũrĩa gatiba ya mwaka wa 2010 yendekithĩtie. Magavana arĩa makũrũgamĩrĩirwo nĩ anini ao kuma kaunti itiganĩte nĩ matarĩirie bata wa gũtiga motungata maya moko-inĩ ma kaunti. Rĩu makiuga thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩgũgũma na mũrigo mũritũ, ũguo ĩkĩremererwo nĩ gũkinyanĩria motungata mamwe. Ndagĩka ĩno tũraria maũndũ maingĩ, twĩragwo nĩ mokire kaunti no warora akorwo nĩ mbeca irĩ national government. Rĩu tũrauga atĩrĩ akorwo kũrĩ kĩndũ kĩgiĩ kũhota ũgima wa mwĩrĩ, budget yogura national budget ĩkorwo na mbeca nyingĩ mũno, no warora mbeca iria iroka kũrĩa county nĩ mbeca nini mũno. Rĩu tũrauga akorwo health nĩ devolved, mbeca ciũke kũrĩa macinani. Kuma rĩrĩa twagĩire na devolution, mũbango warĩ atĩ kũrĩ huduma iria ciarĩ ciume national government cikũrũke kũrĩa county government, nĩgetha nacio county government cicoke citware huduma icio kũrĩ wananchi. Ningĩ county nĩ ĩtĩtĩrithĩtie bata wa kũheana kĩgĩna makĩria kũrĩ tabarĩra iria ikuongererwo county. Rĩu wagi wa kĩgĩna ũkĩgwetwo gũcũngĩrĩria county kuoneka ta iremereirwo nĩ mawĩra mamwe marĩa ciatigĩirwo nĩ thirikari nene. Functions nĩ ciatwarirwo county no mbeca citiũkaga, koguo ũgakora okorwo ta rũhonge rwa health kwĩna wĩra mũnene mũno wa health no gũtirĩ mbeca kũrĩa county, ũgagĩkora huduma kũrĩ wananchi ndĩkoretwo ĩ njega ũguo. Kĩndũ kĩgiĩ agriculture ũngĩrora budget no wone mbeca nĩ nyingĩ mũno national government, no wathiĩ kũrĩa macinani kũrĩa county ũkona mbeca icio tutinacio na tũra expect tũrute wĩra ũcio wa agriculture. Kwa mũhiano rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rũrĩa ũmũthĩ rũrĩ moko-inĩ ma county nĩgwetetwo gũkorwo rũrĩ hatĩka-inĩ. Rĩu arũgamĩrĩri a county makiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa county ikuithagio mũrigo wa motungata mathararu, ona gũtuĩka mahĩtia makoragwo maumanĩte na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana kuma kũrĩ thirikari nene. Honge ciothe cia thirikari cicokanĩrie ciaranĩrie na cirore nĩ kaũndũ karĩkũ gatigarĩte. Tukĩrwo tũraruta wĩra already tũhetwo mbeca, no tũkĩrwo tũrute wĩra na mbeca irĩ national government. Thirikari nene kũhĩtũkĩra ũrũgamĩrĩri kuma wabici cia president na mũnini wake nĩ ciĩranĩire gũtigĩrĩra maũndũ nĩ macenjia gũkĩringithanio na hau kabere. Rĩu makiuga nĩ ihinda county ihotithio kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta. His Excellency President William Ruto pronounced at his inauguration that he is now going to consolidate and strengthen devolution. We will be able to cooperate and work with IREKIE and other stakeholders to ensuring that this becomes a reality. Nake speaker wa bunge ya Senator Mason Kingi rĩu nĩarutĩte thirikari nene mahĩtia kumana na mũtugo wa gũcerithagĩria mbeca kũrĩ county, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthaĩrĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Kila siku kwamba pengine serikali ya kitaifa itakuwa na pesa tayari ya kupeleka kila wakati mgao huu unatekana kupelekwa, lakini ikiwa familia ya ugatuzi itakaa pamoja kutakuwa na uelewano na changamoto ile bila shaka itapata afueni. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa maseneta na nyitemi rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna, Kingi nĩahĩtete kũnyitanĩra na senators gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinya mũthia. Rĩu akiuga ũndũ ũyũ nĩ thũ ya ũgayanio wa mahinya na korwo wahingĩrwo maitho waya gũcambicũra kĩo kĩa magavana na arũgamĩrĩri angĩ a county. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra Koni Bataru wa Mwangi.